Mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayu channel. Twĩna Pastor Ngaruiya gũkũ na twĩkagĩra video citũ gũkũ 3S Gardens gũkũ mwena wa Ruiru, mũkawa-inĩ mũthaka mũno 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 mũno, mũkawa ũngĩrehe family yaku, mũkawa ũngĩũka ũcutĩre video, mũkawa ũngĩũka nĩ ũndũ wa meeting, mũkawa ũngĩũka mwĩkĩre ũhiki kuo, kũndũ gũthaka kwĩna nginya demu. Nĩnjũĩ nĩ kuona video ya mũkawa ũyũ haha mũico-inĩ, kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Ũngĩenda gũka gũkũ nĩ kwaria na Mary, nĩ gũkũhe namba yake, nĩ ũkũmĩona hau comment-inĩ, ũguo ũngĩũka waranĩrie nao nĩ ũkũhota kuoera video yaku gũkũ. Ona ndĩragĩciria no kuo aini angĩ ũrona thikũ ici, aini we moaire gũkũ tũtarũ-inĩ, kũndũ ũrona gatarũ gagĩthiũrũrũka maĩ-inĩ, nĩ tondũ haha tũrĩ hena demu nene mũno mũno makĩria, kũndũ ũngĩoera video yaku. Na tukĩrĩ na Pastor Ngaruiya nĩ ũndũ wa kiugo mwena ũrĩa ũngĩ, tũikare tũkĩhunjagia Ngai na tũkĩũmagĩrĩria andũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na maritũ andũ nĩ marabatara gũikara magĩkĩragwo mwĩhoko, na nĩkĩo twĩna Pastor Ngaruiya. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ngũtĩa Ngai na ngagoca Ngai mũno, na njĩtagwo Pastor Ngaruiya, ndĩ mũhonoku, Pastor Anthony Ngaruiya kuma kanitha wa Kingdom Seekers Glorious. Na kanitha ũcio wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera nĩkuo tũtungatagĩra Mwathani na tũgatungatĩra mwĩrĩ wa Kristo. Tũkoragwo thutha wa Eastmart Supermarket next to Ninmo Hotel, o mita 200 kuma stage, na nĩ ngũtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na no wega kũnyitanĩra na ithuĩ, partner with us, no ũrute sadaka ciaku, no ũpartner na ithuĩ na project iria twĩ nacio kanitha-inĩ, no ũkene na mahoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200, nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ndoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkwarĩria na ngwĩre no gĩgũciarĩka. Na angĩaria ũhoro wa kĩoneki, nĩkĩo ndĩrenda kwaria, no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ tũĩ rũgano rũrũ rwa Jesu Kristo, na andũ aingĩ makarũtaũkwo na makarũmenya, na ũrĩa Jesu gwakinyire hĩndĩ ya gũciarwo, Ngai akĩmera maume itũũra rĩao, na Jesu akĩaga handũ angĩciarĩrwo. Makĩhoya nyũmba cia agendi, makĩimwo handũ Jesu angĩciarĩrwo. No ngũtĩa Ngai wa kĩgongona atĩ ona korwo nĩ mũharatĩ wa ng'ombe, Ngai nĩ atũmire ũndũ ũcio ũciarĩke. Ngai nĩ atũmire ũndũ ũcio ũgĩe na njĩra. Ngai ũcio ũheanaga mĩhũmũ no agũtũma kĩoneki gĩaku gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩho ndoka gũkwĩra ndũkorage kĩoneki. Haha nĩho ndakwĩra ndũgate kĩĩrĩgĩrĩro. Haha nĩho ndoka gũkwĩra ndũgathikĩrĩrie andũ, ona gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ maya gũgũtuĩra na ũrĩa ũhana, andũ maya gũkuona na kũrĩa umĩte, andũ maya gũgũcirĩra na ũrĩa makũiguaga na ũrĩa makuonaga, na magerie kũhukia kĩoneki gĩaku. No thikĩrĩria ngwĩre, ona gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ, ona kũhana ũguo kũhana, ona gũtarĩ na mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro, kĩoneki gĩkĩ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga atĩ Jesu mamu wao na baba wao makiumagara, na rĩrĩa maumagarire mũraika wa Ngai akĩmera umai gũkũ, nĩ tondũ kwĩ mũndũ wethaga kũraga kĩoneki. Na to kĩa Jesu Kristo, nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ methaga mĩtũrĩre ya andũ, methaga mĩthiĩre ya andũ, methaga marĩtwa ma andũ, methaga wonje wa andũ, nĩgetha morage kĩoneki kĩao, nĩgetha mahukie kĩoneki kĩao, nĩgetha morage na manine kĩoneki kĩa mũndũ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, onoguo kũhana rĩ, kĩoneki gĩaku no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana kĩndũ kana andũ kana ngoma kana magongona makũgiria gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ makĩgirĩrĩria Jesu aciarwo, andũ makĩgirĩrĩria mũtũrĩre wa Jesu ũkinyanĩre. No nĩ ngũtĩa Ngai atĩ ona korwo nĩ mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, kĩoneki no gĩaciarĩkire. Ndoka gũkwĩra atĩ mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, atĩ ona gũtariĩ ũrĩa kũhana, ona kũhana ũrĩa kũhana, kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo no nginya gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wa Josefu. Josefu akĩrota kĩroto na akĩgĩa na kĩoneki, na rĩrĩa agĩire na kĩoneki atarĩ na ũru na mũndũ, agĩkora aria nyina, agĩkora ithe. Ũkĩa mbere ambirie kwĩra arĩa maciaranĩirwo nao, Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyonire tũkĩrenga ngano, ndona ciagwa ngano iria ingĩ ciagwa, gĩakwa gĩatigwo kĩrũgamĩte. Aria nyina makĩmwĩta mũtaũri wa iroto, agĩthiĩ akĩrota kĩroto gĩa kerĩ, akĩmĩra ndĩna kĩoneki, nyonire riũa na mweri na njata ikĩnyinamĩrĩra. Ithe kuma hĩndĩ ĩyo akĩmũria auga onaniĩ no ngũkũinamĩrĩra. Kĩoneki nĩ kĩrĩ thĩna, kĩoneki nĩ kĩrĩ ruo, kĩoneki nĩ kĩrĩ thũ, kĩoneki gũtirĩ andũ marũgamaga na kĩoneki. Andũ othe methaga ũrĩa makũhukia kĩoneki. Kĩoneki gĩtikoragwo kũndũ gwa gũciarĩrwo, kĩoneki gĩtikoragwo na legal ground kĩngĩciarĩrwo, no kĩrĩa gwĩkaga kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩingĩ nĩ opposition. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona ũyũ ũtũmaga kĩoneki gĩciarĩrwo onokorwo nĩ mĩtĩ igũrũ, ũyũ ũtũmaga kĩoneki gĩciarĩrwo onokorwo nĩ mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, ũyũ ũtũmaga kĩoneki gĩciarĩrwo onokorwo nĩ thĩinĩ wa njera. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo Joseph agĩire na kĩoneki, andũ makĩambia kũmũmena, andũ makĩambia kũmũnyarara, andũ makĩambia kũmwetha, na andũ makĩambia kũmwarĩrĩra. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũbango wa mbere wa arĩa maciaranĩirwo nake warĩ wa kũmũraga. Ataciarĩte kĩoneki, gũtirĩ mũndũ wethagwo ta mũndũ wĩna kĩoneki. No menyaga mũndũ ena kĩoneki kũringana ũrĩa thũ iramwetha, kũringana na maũndũ ũrĩa mamũikarĩire, kũringana na ũrĩa ararĩrĩrwo, kũringana na ũru wothe arabangĩrwo. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona ũyũ Ngai wacũthĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Aria nyina na Joseph makĩmũbangĩra njama, makiuga mũndũ ũyũ no nginya tũmũrage, na matiarĩ na bata na Joseph, nĩ kĩoneki mendaga kũraga. Reke ngwĩre mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, andũ acio othe marakũhũra, andũ acio othe maragũkĩrĩra, andũ acio othe makũingatire, andũ acio othe makũnyũrũragia, tiwe manyũrũragia nĩ tondũ wa kĩoneki. Na ndoka gũkwĩra ndũkae gũkua ngoro, ndũkae gũtiganĩria, no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo wagĩrĩire kũrũgama, ũguo nĩguo wagĩrĩire kwĩhanda na uge kĩoneki no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, hĩndĩ ĩyo watua matua ma kũgĩa na kĩoneki, hĩndĩ ĩyo watua kũnyitana na Ngai, hĩndĩ ĩyo watua kumĩra, hĩndĩ ĩyo watua kũrũgama, nĩguo andũ othe makũgarũrũkaga, nĩguo arĩa mũciaranĩirwo nao maugaga matikũĩ wega, nĩguo arĩa mwĩtanagio nao mambagia kuga ona ndũrĩ wa mũciĩ ũcio, nĩo mambagia kuga ũyũ ona angĩteithio ndangĩteithĩka. Ti tondũ nĩ makũmenete, nĩ tondũ wa kĩoneki. Kĩoneki gĩtũmaga mũndũ amenwo, kĩoneki gĩtũmaga mũndũ arumwo nĩ andũ ao, kĩoneki gĩtũmaga mũndũ anyararwo nĩ arata, kĩoneki gĩtũmaga ũteo nĩ andũ anyu, kĩoneki gĩtũmaga woneke ndũrĩ kĩene na ndũrĩ rũciũ rwaku. Andũ makwendaga tondũ ndũrĩ kĩoneki, no rĩrĩa ũkagĩa kĩoneki makoragwo me hakuhĩ nawe, morage kĩoneki gĩaku. Hĩndĩ ĩyo Joseph atũraga na aria nyina, matũraga mamwĩraga kana karĩa gaitũ kanini, makamũtĩĩa makamũnania nginya rĩrĩa ameririe ũhoro wa kĩoneki. Andũ a Ngai, nĩkĩo ndoka gũkwĩra ndũkareke mũndũ kana ũndũ kana kĩndũ kĩhukie kĩoneki gĩaku, ndũkareke COVID-19 ĩhukie kĩoneki gĩaku, ndũkareke kũbutwo wĩra kũhukie kĩoneki gĩaku. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, aria nyina makĩbanga kũmũraga. Mbere ĩyo matiabangĩte kũmũraga, mbere ĩyo matiabangĩte kũmũnina, mbere ĩyo matiamũnyararĩte, mbere ĩyo matiamũrumaga, mbere ĩyo gũtirĩ rĩtwa mamũbatithĩtie, mamũbatithirie rĩtwa nĩ tondũ wa kĩoneki. Hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ mamwĩtaga our last born, hĩndĩ ĩyo nĩ maugaga nĩ wa gũciarĩrwo gwitũ, no rĩrĩa monire kĩoneki nĩ gĩgũkĩra icioneki ciao, ũru noguo ngoro ĩkĩambara thĩinĩ wao, makĩambia kũmwetha mamũrage na mamũnine. Kĩrĩa ũretherwo, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige gũkua ngoro, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige kwĩmena, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndũgatue matua ma kwĩruta muoyo, tondũ na weruta muoyo matirĩ na bata nawe. Kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Herode ethaga Mariamu, hĩndĩ ethaga a Mariamu, ndarĩ na bata na nda ya Mariamu, ndarĩ na bata na kũrĩa nyama cia andũ, ndarĩ na bata na maũndũ mothe, arĩ na bata na kũraga kĩoneki akĩrĩ kĩo Jesu Kristo. Ndarĩ na mĩbango ĩngĩ. Na reke ngwĩre, thũ iria ciothe igwethaga kũrĩa guothe ũkagĩrĩrwo matirĩ na bata nawe, Makoragwo na bata na kĩoneki. Mũndũ ũyũ rĩ arenda gũtuĩka o atĩa? Biblia yuga makiumania na Joseph makĩmũtiga mũciĩ. Matiamũmenete tondũ nĩendetwo nĩ ithe, matiamũmenaga tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa amerire. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, makĩmuona haraya agĩũka. Hĩndĩ ĩyo mamuonire kũraya, Biblia yuga atĩrĩ, makiuga yũyũ mũroti wa iroto, kana ũyũ muoni wa cioneki. Makiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkũraga kĩoneki gĩake, nĩguo tũkũthatia kĩoneki gĩake. Kũrĩ andũ matũraga magwethaga na matirĩ makuona, no rĩrĩa ũkauma na rwĩmbo rũmwe, no rĩrĩa ũkauma na kĩoneki, no rĩrĩa ũkauma na muoroto, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ magagwetha. Hau nĩho magakwambia gũkũnina. Na ndũkanamerwo nĩ andũ wĩmene, ndũkanarumwo nĩ andũ wĩrume, ndũkananyararwo nĩ andũ wĩnyarare. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo monire Joseph agĩũka, makiuga yũyũ mũroti wa iroto, ũmũthĩ no nginya tũmũrage. Hĩndĩ ĩyo makinyire akĩmatwarĩra irio. Nĩ njũĩ andũ angĩ ũmekaga wega, ũrũgamaga nao, ũmeciragia meciria mega, no magwĩciragia ũru, nĩgetha mahukie kĩoneki gĩaku, nĩgetha mahukie mũtũrĩre waku. Kĩrĩa methagĩra Joseph ti tondũ he position mangĩoire, aca, ona makũraga nĩ tondũ wa position ĩrĩa ũrĩ. Matirakũraga nĩgetha mandĩkwo wĩra, marakũraga nĩgetha moe position, morage kĩoneki gĩaku. Gũtirĩ kĩndũ gĩthũ ta kĩoneki. Joseph hĩndĩ yakinyire ecirĩtie nĩ irio marehera, ecirĩtie oka kũmera kũmarutĩra ũira, ecirĩtie oka kũmera pore nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa marona. Nao makĩgĩa chance ya kũraga kĩoneki. Biblia yuga hĩndĩ ĩyo manyitire makimuga mamũrage, nake Rubeni akĩmwĩra mamũikie irima, nĩ tondũ irima rĩu nĩ mamenyaga ndangiuma. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mena kĩoneki kĩnene, na kĩrĩa gĩatũmire maikio irima rĩu nĩ tondũ wa kĩoneki. Kĩrĩa gĩatũmire ũbutithio wĩra nĩ tondũ wa kĩoneki. Kĩrĩa gĩatũmire ũnyaririthio na ũnyararithio kũrĩ andũ nĩ tondũ wa kĩoneki. No reke ngwĩre, ndũkae gũkua ngoro, ona magũikia irima, ona mabanga ũrĩa magũkũbangĩra, kĩoneki no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona manyitana moko, ona mahĩtũkia ũrĩa makũhĩtũkia, makĩbangĩra Joseph, makĩhĩtũkia cira wa Joseph na makĩmũikia irima, makiugaga kĩoneki gĩkĩ gĩtikarũgama. Nĩ njũĩ andũ makũingĩririe, nĩ njũĩ rĩrĩa makona kĩoneki gĩaku nĩ gĩkũrũgama, ũtuĩke kĩrĩa Ngai abangire, ũtuĩke kĩrĩa Ngai arũgamie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩyo noguo ngoro ciao ikagarũrũka kĩgerie nawe. Arĩa matakwaragĩrĩra nĩguo makambia gũkwarĩrĩra, arĩa othe matagwĩciragia nĩguo makambia gũgwĩciria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makaria ũru waku, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makaria ũrĩa wĩ mũru. No ndũkanae gũkua ngoro, rũgama na kĩoneki, na kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩgũciarĩka. Jesu ona Mariamu na Joseph maga handũ mangĩciarĩra Jesu, onokorwo nĩ mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Na nĩho ndoka gũkwĩra kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo, onokorwo nĩ mũharatĩ-inĩ, onokorwo nĩ kũ kana gĩko-inĩ, kĩoneki kĩu no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ onakorwo Jesu nĩagire kũndũ nyũmba ya agendi, kũndũ angĩaciarĩirwo, kĩoneki gĩkĩ gĩaciarĩkĩire kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Gũtiramakania harĩa ũrĩ, gũtiramakania harĩa ũikĩtio, gũtiramakania harĩa ũingĩrĩtio, no kĩrĩa kĩramakania kana kĩoneki gĩkĩ no gĩgũciarĩka. Na nĩkĩo message ya ũmũthĩ, no gĩgũciarĩka ona meka atĩ, no gĩgũciarĩka ona magũikia irima rĩrĩkũ. Maikirie Joseph irima rĩa nyamũ, maikie makĩmenya ũyũ ndekuma, no ũyũ ndekuma irima rĩrĩ, na kĩoneki gĩake nĩ tuoraga. Na Biblia yugaga magĩkorwo na formula, magĩthĩnja mbũri na makĩmĩitĩrĩria nguo cia Joseph. Kũrĩ andũ magũthũkangia rĩtwa rĩaku, kũrĩ andũ magũthũkangia, they will tarnish your name, watachafua jina lako. Nĩ tũmũĩ wega, nĩ tũĩ arenda gwĩka ũũ, nĩ tũĩ ũũ, no ndũkarege kũ-interpret kĩoneki nĩ tondũ wa andũ. Gũtiramakania ũrĩa magũkwarĩrĩra, gũtiramakania irima rĩrĩa magũgwĩkĩra, gũtiramakania mĩbango yao yothe, no kĩrĩa kĩramakania atĩ kĩoneki gĩkĩ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia ĩrauga ĩrĩ o hau rĩ, Aishumaeli makĩonekana makĩhetũka, akĩenderio Aishumaeli. Nĩ njũĩ kwĩ kĩoneki wĩ nakĩo gĩaku gĩkwenderia andũ angĩ, no ndũgakue ngoro, Ndũkamake onokorwo nĩ ũkuoneka ta warutwo thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku, ta warutwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, ũrĩa ũtũmaga kĩroto gitũ na kĩoneki gitũ gĩtaũrĩke, no nginya atũme gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo message itũ ya mũthenya ũmũthĩ no gĩgũciarĩka, ona manyitane moko, ona mathiĩ kũrĩ ago, ona mathiĩ kũrĩ aragũri, kĩoneki gitũ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtiramakania kũrĩa tumĩte, rĩngĩ tũtithomete, rĩngĩ nĩ tũĩkaine ũrĩa tũĩkaine, no ũndũ ũmwe njũĩ atĩ kĩoneki gĩkĩ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makĩnyita Josefu makĩmũikia irima, na atanakinya irima Ngai akĩrehe mũbango mwega. Meke ngwĩre, meciria marĩa mothe magwĩciragia na mĩbango ĩrĩa yothe magwĩciragia tiyo ĩkinyanagĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. No mauge nĩ mahukia kĩoneki gĩaku, no mauge kĩoneki gĩaku gĩtikũrũgama rĩngĩ, no mauge rũciũ kĩoneki gĩaku gĩtigũciarĩka, no reke ngwĩre no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki gĩaku ona manyitana moko, ona magĩe na kamũkũnji, ona magũcire gũkũraga, nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kahĩĩ kamwe. Ithe nĩ akaracimicire mũno gaikare thĩ, na akĩmwatha aikare thĩ, makĩgiana na ithe kwa ihinda inene. Ithe akĩmũracimisha aikare thĩ mũtũrĩre-inĩ wake, no maumagiana kwa ihinda inene, makĩgiana kwa ihinda iraihu, ta ũrĩa ũgianĩte na mũtũrĩre, ta ũrĩa ngianĩte na andũ anyu, ta ũrĩa ngianĩte na wĩra waku, ta ũrĩa ngianĩte na kĩhiko gĩaku, ta ũrĩa ũgianĩte na andũ arĩa metanagio nawe. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra na ngũrutĩre ũira na ngwĩre ciugo ici, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũrũgama nawe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwĩhanda nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, makĩbanga ũhoro wa Josefu, makĩhetũkia ũhoro wa Josefu, na makĩhetũkia makiuga gĩkĩ kĩoneki nĩ kĩariganĩra, gĩkĩ kĩoneki gĩtikũrũgama. O ta ũrĩa maikarire thĩ makĩrĩanĩra, makĩnyuanĩra, makĩgĩa na mwĩhĩtwa, magĩtua cira, na makiuga kĩoneki gĩkĩ, ũyũ ndagathoma, ũyũ ndakarũgama, ũyũ ndakahunjia, ũyũ ndagathiĩ na mbere, ũyũ ndagatonga, ũyũ ndageka atĩa, kĩoneki gĩkĩ nĩ tũgũkĩhukia. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, ona gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ, ona kũhana ũrĩa kũhanaga, Ngai no atũme kĩoneki gĩciarĩkĩre ona mwaki-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩyo mendirie Josefu, makiuga kĩoneki gĩake nĩ kĩarigekanĩkĩra, makiuga ũyũ ndarĩ hĩndĩ akarũgama, makiuga ũyũ ndarĩ hĩndĩ agathiĩ na mbere. No nĩ ngũtĩĩa Ngai akĩenderio Potifa. Kwĩ rĩmwe wũikagio matoĩ atĩ harĩa maragũikia it is a stepping stone ya gũkinya harĩa ũrenda. Ũguo magũcambagia, ũguo makũrumaga, ũguo makũnyararaga, ũguo magũtuaga ndũrĩ kĩene, ũguo maugaga ndũrĩ rũciũ rwaku, ũguo maragũikiaikia, ũguo maragũte nĩ gũgũteng'eria ũkinye kĩrathimo-inĩ gĩaku. Matioĩ kwathiĩ kwendia Josefu, matioĩ nĩ gũkinyia kĩoneki gĩake. Meciragia mamwendia kwĩ Ishumaeli nĩ matinia kĩoneki gĩake, nĩ mahukia kĩoneki gĩake, no matioĩ nĩ kũmũkinya maramũkinya thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩake. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Aishumaeli makĩmwendia kwĩ Potifa. Kwĩ igenyo ciũkaga hĩndĩ ĩyo kĩoneki gĩoka, kwĩ igenyo wĩigagĩrĩrwo, wageria kwĩruta, wageria kwĩyarĩrĩria, wageria kwaria, kĩgenyo kĩrĩa ũraigĩrĩrwo ũkona ndũngĩhota kũrũgama. Akĩigĩrĩrwo kĩoneki nĩ kĩrĩ ruo, kĩoneki nĩ kĩrĩ kĩeha, kĩoneki nĩ kĩrĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Makĩigĩrĩra Josefu nĩ anyitĩte mũtumia wene, na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta kũigĩrĩrwo kĩgenyo ũtekĩte. No ko Josefu we nĩ amenyaga atĩ kĩoneki no kĩrĩciarĩka, nĩ amenyaga ndiĩhota gwĩthahia, maũndũ macio mothe ndĩraigĩrĩrwo, maũndũ macio mothe ndĩrerwo, nĩ njũĩ nĩ kĩoneki kĩrethwo, no ndiĩreka kĩoneki gĩakwa kĩoneke. No matihie mwĩrĩ ũyũ, no manange mwĩrĩ ũyũ, no mathũkangie rĩtwa rĩakwa, no mone mathũkie mũtũrĩre wakwa, no kĩndũ itangĩtĩkĩra nĩ mathũkie kĩoneki. Josefu akiuga ũndũ ũmwe njũĩ Nĩ kĩoneki gĩakwa maretha, no kĩoneki gĩkĩ no kĩrĩciarĩka. Ona korwo manyendia, ona korwo manduta mũciĩ gwitũ, ona korwo mona ndirĩ kĩene, ona korwo mona ndirĩ rũciũ rwakwa, ona korwo mona ndirĩ bata mĩtũrĩre-inĩ yao. Kwĩ handũ ũkinyaga andũ makona ndũrĩ bata, kwĩ handũ ũkinyaga andũ makona ndũrĩ kĩene, kwĩ handũ ũkinyaga andũ magagwĩta you are good for nothing. No reke ngwĩre, ona ũngĩrwo you are good for nothing, ndũkareke mone kĩoneki gĩaku. Kĩoneki nĩ kĩhithagwo. Kĩoneki kĩhana mũtumia ena nda. Mũndũ nĩ kũhithahithaga kĩoneki nginya gĩciarĩke. Joseph akĩmera, ndikũmwĩra ona mwanyendia, ndikũmwĩra kĩrĩa Ngai anjĩrire. Ũndũ ũmwe njũĩ no ngũtaũra kĩoneki gĩakwa, ũndũ ũmwe njũĩ no gĩgũciarĩka. Joseph akĩendio kwa Potiphar, akĩruga kũu ta house girl, auga kĩoneki gĩakwa nĩ gũtuĩka mũthamaki. Ndiramakania kana nĩ ndarutirwo bũrũri witũ, gũtiramakania nĩ makwendirie, gũtiramakania nĩ makũrutire kwanyu. Ũndũ ũmwe Joseph augaga, nĩ njũĩ nĩ ngũtaũra kĩoneki, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ ngũhitha kĩoneki gĩakwa. Ndũkamake harĩa magũikirie, ndũkamake the way they have tarnished your name, ndũkamake ũrĩa makũĩ, ndũkamake ũrĩa makũrutagĩra ũira. Kĩrĩa kĩrabataranĩkana nĩ kũhitha kĩoneki. Wahitha kĩoneki, Ngai witũ nĩ agũtũma gĩciarĩke. Koragwo ũkĩmenyaga ũndũ ũmwe, ona korwo ndangera mĩkuru-inĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, ũndũ njũĩ no ngũtaũra kĩoneki, ũndũ njũĩ no ngũrũgama, ũndũ njũĩ no ngũhotana. Joseph akĩigĩrĩrwo igenyo, kĩgenyo gũtarĩ mũndũ ũngĩ amũteteire, kĩgenyo gũtarĩ mũndũ ũngĩ amũrutĩire ũira, agĩikio thĩinĩ wa njera. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa njera ya mũtũrĩre, andũ aingĩ me njera ya thĩinĩ wa gĩconoko, andũ aingĩ me njera ya thĩinĩ wa ruo, andũ aingĩ me njera ya mũtũrĩre wao. No reke ngwĩre thĩinĩ wa kũu njera, Ngai arĩ hamwe nawe. Ndũkareke kĩoneki kĩu kĩonekane nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda gũkwĩra no gĩgũciarĩka. Tiga kuona kona inya cia njera, tiga kuona itanda cia thibitarĩ, tiga kuona mũico wa mũtũrĩre waku, tiga kuona ruo rũrĩa ũraigĩrĩrwo, tiga kuona kĩeha kĩrĩa ũraingĩrio thĩinĩ wakĩo. Ũndũ ũmwe ngũkwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Wataũra kĩoneki gĩaku, rwĩmbo rwaku nĩ rũgacenjia. Wataũra kĩoneki gĩaku, rwĩmbo rwaku nĩ rũkagarũrũka. Wataũra kĩoneki gĩaku, thũ ciothe nĩ ikauga nĩ cionete Ngai waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Joseph akiuga, ndigwĩtĩkĩra morage kĩoneki gĩakwa. Ũndũ njũĩ ĩno njera no nguma, ũndũ njũĩ ruo rũũ no ngũruma, ũndũ njũĩ kĩeha gĩkĩ no ngũkiuma, na nĩ njũĩ kĩoneki gĩakwa no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Joseph akĩmera, ndikũmakio nĩ njera, ndikũmakio nĩ ruo, ndikũmakio nĩ kũmeneka, ndikũmakio nĩ gũcambio, ndikũmakio nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, ndikũmakio nĩ kũrumwo, ndikũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndikũmakio nĩ ũndũ ũrĩa magũtaũra mũtũrĩre wakwa. Ũndũ ũmwe itagwĩtĩkĩria nĩ njera iria cindigicĩirie cingirie gũtaũra kĩoneki gĩakwa, na nĩ ndaria ũmũthĩ kĩoneki gitũ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa twarotire nĩ tũgũthiĩ Amerika, nĩ tũkũrũgama, nĩ tũkwĩhanda, nĩ tũgũtongoria, nĩ tũkũrũgama. Ndoka kũmwĩra kĩoneki gitũ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio maugire gĩtigũciarĩka, Ngai no agwĩka ũndũ atũme kĩoneki gitũ gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agũtũma mũthamaki arote kĩroto. Acio maugaga tũtiagĩrĩire, acio maugaga tũtingĩkinyanĩra, acio maugaga tũtingĩhoteka, tũtingĩhota, kĩoneki gitũ no gĩgũciarĩka. No twage kũndũ tũngĩciarĩra kĩoneki, no twage legal ground ya gũciarĩra kĩoneki, tondũ mwaro wa kũrĩa twaciarirwo gũtirĩ mbere na gũtirĩ thutha. No mũtũrore ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana, no mũrore kũrĩa tumĩte, no reke ngwĩre kĩoneki gitũ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ kana ũndũ, gũtirĩ kĩndũ kana ũrogi, gũtirĩ mahinya, gũtirĩ athamaki, andũ anene kana anini makũgiria gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gĩaku kĩrociarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria nyina na Josefu makĩgirĩrĩria, makĩgeria kũgirĩrĩria, Potifa akĩgirĩrĩria, no matiagirĩrĩirie kĩoneki gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Herode ndagirĩrĩirie Jesu aciarĩke. Na ũndũ ũyũ nĩguo ndĩaga Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ background, gũtirĩ arata kana thũ ikũgiria gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kũmwĩra no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kanitha no nginya ũciarĩke, kĩgongona no nginya kĩrũgame, andũ a Ngai no nginya mehande, mĩtũrĩre yanyu no nginya ĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki kĩu arĩ nakĩo gĩa kĩhiko no nginya gĩciarĩke. Kĩoneki kĩu arĩ nakĩo gũthiĩ Amerika no nginya gĩciarĩke. Kĩoneki kĩu gĩa kũgĩa na mũciĩ mwega no nginya gĩciarĩke. Kĩoneki kĩu ũkoragwo nakĩo twaria ũmũthĩ no nginya gĩciarĩke thĩinĩ wa Jesu. Ti hinya kana ũhoti, no Ngai witũ nĩwe ũratwĩra no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mangĩnyitana moko, ona mangĩũkĩria Karumanzĩra, ona mangĩũkĩria ganga kwao, ona mangĩthiĩ Tanzania kana mathiĩ kũrĩa arogi arĩkũ, no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo matiagĩrĩirie kĩa Joseph, matiĩgirĩrĩrie gĩaku. Angĩkorwo matiagĩrĩirie kĩa Daudi, matiĩgirĩrĩrie gĩaku. Na ndoka gũkwĩra no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũma kĩoneki gĩaku gĩciarĩke na wĩhande, tondũ Ngai witũ nĩagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai Mwathani, ndĩrenda gũgwĩtĩkĩria igũrũ rĩa mwĩroreri witũ. Gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kana maũndũ kana situation ĩkũgiria gĩciarĩke. Nĩ gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Reke tũhoe mũthikĩrĩria witũ, na nĩgetha Ngai akũhe hinya wa gũciarithia kĩoneki kĩu, tondũ no gĩgũciarĩka. Ona korwo rĩtwa rĩaku rĩthũkĩtio atĩa, ona korwo wĩrĩtwo atĩa, ona korwo gũtirĩ legal ground, no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai itheru. Mwathani, tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũtĩa tondũ wĩ Ngai wa Ngai ciothe, wĩ Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. We nĩwe ũtũmaga cioneki iciarĩke, o ta ũrĩa watũmire Jesu aciarĩke, o ta ũrĩa watũmire kĩoneki kĩa Joseph gĩciarĩke, o ta ũrĩa watũmire kĩoneki kĩa Daudi gũtongoria Isiraeli gĩciarĩke. Mwathani, nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũyũ witũ Jehova, ũndũ ũcio arona ta ũtangĩkĩka, ũndũ ũcio aroneka ta ũtangĩhotanwo, ũndũ ũcio arona ta ũtangĩrũgama, ũciarĩke kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo. Kĩoneki gĩkĩ gĩciarĩke, kĩoneki gĩkĩ kĩa mũciĩ gĩciarĩke, kĩoneki kĩa mũtũrĩre gĩciarĩke, kĩoneki kĩa mũthuri gĩciarĩke, kĩoneki kĩa mũtumia gĩciarĩke, kĩoneki gĩa ciana gĩciarĩke, kĩoneki gĩa gũkorwo na maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na mũtũhei wa kiugo gĩkĩ, twarie twaiga no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thengi mũno makĩria Pastor Ngaruiya. Amen. Na tondũ mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathiru, Amen. ngwenda ũwĩre mũndũ kũrĩa angĩkuona, mũndũ angĩgũbatara, mũndũ angĩbatara kũhoerwo, kũrĩ mũndũ ũbataraga gũka ahoerwo direct, kũrĩ hihi mũndũ ũkwenda kũhoerwo thimũ-inĩ, kũrĩ mũndũ ũkwenda gũcera kanitha-inĩ, kũrĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka mũcirika tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩmũingĩrĩte thĩinĩ na akaigua no ende gũthiĩ harĩa gĩthima-inĩ. Amen. Kwĩ mũndũ ũkwenda gũpatana na kanitha, ona nĩ njũĩ no mũraka kanitha, kana no mũragũra kĩa gĩa kanitha. Nĩguo. So no ende gũkorwo part and parcel. Yeah. So no tũhe namba ya thimũ. Mwĩroreri witũ, nĩ ndakũgeithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩmwĩrie marĩtwa makwa, njĩtagwo Pastor Ngaruiya wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, na nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wĩ thutha wa Eastmart Supermarket, kũrigania na mwaka wa wĩtagwo Nini Mall Hotel, nĩho tũtungatagĩra Ngai. Ũgũkora kanitha na mabati ma red, na kũu nĩkuo tũtũmathagia Ngai. Kũu nĩkuo tugaga mũndũ ti mũcirika, mũndũ nĩ ndungata ya Ngai. Woka kũrĩa tũtungatĩre Ngai, na mũndũ o wothe aigue wega agĩtungatĩra Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũngĩenda tũhoyane hamwe nawe through thimũ, namba yakwa nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ũngĩenda kũmenya direction ya kanitha no ũhũrĩre na namba ĩyo nĩ yakwa. Na namba 2, no ũgwatanĩre na ithuĩ o kuma Monday nginya mũthenya wa Sunday, tũkoragwo na ibada na mahinda mothe, na Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega kuma thaa 7:30 nginya thaa 8, na Sunday tũkoragwo na ibada 4. No ũtuĩke mũcirika witũ, na mũno tũtiugaga ũtuĩke mũcirika, ũtuĩke mũtungatĩri hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũtungatĩre Mwathani hamwe, na Ngai witũ no agwĩka maũndũ mega. Na twĩna project, you can become a partner, no partner na ithuĩ thĩinĩ wa ministry, thĩinĩ wa maũndũ mothe. Nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha, nĩ tũraka, Nĩ mũĩ ũrĩa kũrerwo ngĩtengera andũ a brother a mwena ũyũ ũngĩ maroka makagũra kĩwanja gĩa kanitha mũgatigwo werũ-inĩ. You can partner with us na Ngai witũ nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Na nĩ tũkoretwo na mĩbango twĩ nayo kanitha-inĩ ya kũgũra kĩwanja kĩu gĩa kanitha. Twambĩrĩirie mweri ũcio ũrathirire, mweri ũyũ wena mweri 4 twĩna kĩgongona kĩnene, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na akinyanĩrie tha ciake igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na maũndũ motugi. Ũngĩenda gũtũkinyĩra rũrenda-inĩ no tũkinyĩre haha haha kwa Barũthi wa Thayũ TV kana mũtambo-inĩ wa kanitha itũ wĩtagwo Kingdom Seekers Glorious Kitengera, no ũtũnyite rũrenda-inĩ rũu na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na nĩkĩo ndamwĩra kĩoneki gĩkĩ no gĩgũciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Thank you so much and God bless you. Amen. All right.